Igongona-inĩ rĩa kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngai NDEITHIA mwena wa Ndaragwa nĩguo atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua magomanire na kũrĩa magathĩrĩirie mũbango ũyũ wa kambuni ya Safaricom wa kũnyitĩrĩra mathukuru na njĩra itiganĩte. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua augĩte mũbango wa gũthondeka mathukuru kũgerera wabici ya NGCDF nĩ ũrathiĩ na mbere na ikinya rĩrĩ rĩa kambuni ĩno rĩũkĩte rĩrĩ ũteithio mũno kũrĩ aciari hamwe na thirikari. Nĩ thũkanu mũno mabati wakonera rangi kwambuka gũkũ thĩ mirango matirisha ciana irathomagĩra kũndũ kũru mũno no nĩ tũkũgeria through CDF tuone atĩ nĩ twekĩra thukuru ciothe tairo matirisha nĩ ũndũ wa ciana igĩthoma heho na kĩnake nĩgetha at least mwana ũcio ũkĩmũchallenge arehe results njega mũciĩ na ithuĩ tũmaigĩte wega. Senator John Metho nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao ta atongoria akiuga nĩ wonanĩtie matunda mega agĩkinyĩrĩria no mũhaka mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hau kabere nĩ gũkoretwo na conflict cia atongoria hana harĩa wona mũndũ akĩenda kũrehe maendeleo akaingatwo akerwo nĩ aroka gũthogotha wĩra gũkũ tũhingũrĩte moko merĩ mũndũ wothe ũrenda gũtũrehera maendeleo o mothe tukamwelcome tondu wa keri hari undu twikirire muno turi atongoria a guko Nyandarua ona ko mundu ena wira wake ni turageria muno gukomplimentana. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augĩte thukuru nyingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ndiganĩrie mũno mwena-inĩ wa mĩako na ũguo he bata thirikari hamwe na andũ a wendi mwega manyitanĩre nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera. So many schools in Nyandarua as a whole that needs your attention, and together I know we can do so much if we team up with the governor, yourself and other stakeholders. Mũrũgamĩrĩri wa Safaricom Peter Ndegwa nĩ eranĩire ũnyitĩrĩri makĩria kũrĩ mathukuru kũndũ gũtiganĩte. An administration block, we've done refurbished 5 classrooms, we've done 4 ECD classrooms new. We've also done ablution block for both boys and girls, and also we have equipped a computer lab and have also ensured that the school has a practical home science lab that can be used by the students. And we've also combined the work on supporting the school on the infrastructure side with also the supporting on the environment. This is a region that has a lot of trees, so we'll be planting 150 seedlings, mostly fruit trees, for that can be watered by the kids. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.